Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima ndio imalize vijana wetu. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte thirikari. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omollo akĩmenereria mĩario ya Gachagua ya kuga thirikari nĩ ĩrarongoreria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ gũtambia njohi thumu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Ndũmĩrĩri ya Omollo no ĩheanĩte mũhiano wa andũ atatũ arĩa merĩga gũkua thutha wa kũnyua njohi thumu kaunti-inĩ ya Nakuru, akiuga ũyũ nĩ thĩna ũhutĩtie mũingĩ kuma icigo ciothe, akĩũria Gachagua atengemanie wĩra ũrĩa enaguo wĩgiĩ ndeto ĩno. It is immoral. It is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. No na gũkĩrĩ ũguo, athiriti a Ruto nĩ mokĩrĩire ndũmĩrĩri ya Omollo makĩenda atarĩrie kana mageria ma thirikari ma kũhũrana na njohi thumu nĩ marĩ na umithio Gachagua eta mũnini wa president, kũrĩa njohi nyingĩ yahũkirio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ, kana wendia na ũthondeki wa njohi thumu nĩ ũcokereire kuma Gachagua ehera wabici-inĩ, mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oho ĩheane marĩtwa ma kambuni iria ihetwo marũa ma kwendia njohi ya second generation. Chief wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na ambunge Gathoni wa Muchomba, James Gakuya, Gacheri Maina, Senator Karungo Thang'wa na John Methu gatagatĩ kangĩ, no maugĩte Gachagua eta mũnini wa president wa kerĩ ena wĩigĩrĩrĩki wa kwaria rĩrĩa thirikari ĩrĩa ekĩire kambĩini yetĩkĩria ũthondeki na wendia wa njohi thumu. Itua rĩa President Ruto rĩa kũhotomia mageria ma Gachagua ma kũhukia njohi thumu nĩ ũndũ a Kenya othe mabatiĩ gũkũmithia.